Start by thanking the Senate for giving me this chance and opportunity to be heard. Nĩ thikũ igĩrĩ cikoretwo cirĩ nditũ harĩ mũtũrĩre wa kĩũteti wa ngavana wa kaũntĩ ya Kiambu Ferdinand Waititu agĩeterera itua rĩa mbunge ya Senate rĩgiĩ kana nĩ abatiĩ nĩ kũhagũrwo ta ũrĩa mbunge ya kaũntĩ ĩno ĩrendekithĩtie na mũthia mũthia itua nĩ rĩakinyanĩrio na Waititu nĩ mũhagũre. This motion, Mr. Speaker, I want to start. Kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩtigarĩte meciria-inĩ ma mũingĩ wa kaũntĩ ĩno nĩ gĩa nĩ atĩa gũgũcoka gũthiĩ kĩwatho na kũringana na gĩcunjĩ kĩa 33 kĩa watho wa thirikari cia kaũntĩ Waititũ rĩu ti ngavana na kũringana na gĩcunjĩ kĩa 182 gĩa gatiba ya bũrũri mũnini wake Dr. James Nyoro nĩwe ũbatiĩ nĩ kuoerera matamu ma wathani nginyagia rĩrĩa gĩthurano kĩnene gĩgatabanio mwaka wa 2022. Gĩcunjĩ oro gĩkĩ kĩa 182 kiugĩte atĩ ngavana ataragĩrwo nĩ arĩkĩtie itĩna rĩgima rĩa wathani kũngĩkinya atĩ aingĩra wabici mĩaka 2.5 ĩrĩkĩte kũhetũka kuma rĩrĩa gĩthurano kĩnene gĩatabanirio na ũũ nĩ kuga atĩ Nyoro nĩwe ũgũtarĩrwo nĩwe watungata itĩna rĩrĩ gũtangĩkorwo na mogarũrũku o mothe. Angĩkorwo Nyoro nĩ ekwĩhĩtithio kuoya matamu ma wathani wa kaũntĩ ya Kiambu nĩ egũbatara gũcagũra mũnini wake kũringana na motaro marĩa maheanirwo nĩ igoti rĩkaru mweri wa gatatũ mwaka wa 2018. Kũringana na motaro maya, ngavana abatiĩ nĩ kwamũra mũnini wake ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 nayo mbunge ya kaũntĩ thingate kũmũhetũkia ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, Waititu arĩ na thikũ 14 cia gũthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko kana igoti rĩkaru na kũregana na itua rĩa Senate na igoti rĩngĩtĩkanĩria na Waititu nĩ kuga agũthiĩ na mbere na gũtungata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.